Garama ya mathukuru ma muingi kuriha thitima ni ikoretwo ikomeire aciari thukuru-ini cia muingi cia Kiambu tauni kuria makoretwo makiriha gatagati ga ciringi 15,000 nginyagia ciringi 25,000 o mweri. Thina uria riu ona arutani maugite aciari ni mekwamba kuhumuka thukuru wa HGM Ting'ang'a ari umwe ugathikitwo sora zetu za stima sasa sisi zitapungua, na hiyo pesa yenye tulikuwa tunatumia 15,000 plus every month si tutatumia pahali pengine. Ni tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ mũmbunge wa Kiambu tauni Machua Waithaka. Ile mũtiarwa mararĩaga 25,000 o mweri. Rĩu mbeca icio 25,000 ciroyagwo nĩ arimũ cigatwarwo handũ hangĩ cigeka maũndũ mangĩ. Thengia ya kũrenga ngarama ĩyo, mũbango ũyũ ũrongoreirie kũhĩmbĩria ũtũmĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie. Tũrambĩrĩria gũkũ nĩ tũgũcoka tũthiĩ Ndumberi, twauma Ndumberi tũthiĩ Rĩavai, na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndumberi tũgũ-connect primary, secondary na kanitha. Anyiti itemi morĩtie ũnyitanĩri wa aciari na arutani nĩguo kwarũhũra ikĩro cia mathomo Kiambu. Ũthii wa na mbere wonekaga hĩndĩ ĩrĩa kwa andũ mahota kwaranĩria na mahota kũnyitana hamwe. Mheshimiwa ndarutĩte pati yake, kanitha twĩna pati itũ, aciari mena pati yao. Ngiribotera Inooro TV kuma Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.